Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi mugwanja kamuhari ga 17 ikuga o nigucokeria Mwathani Ngai witu ngatho ni undu wa uthingu wake na ngoce ritwa riake itheru. Na nikio nie njathandoka gugwitira igongona ria gucokia ngatho kana mahoya maitu ma o mweri magucokia ngatho maria magakorwo mweri 3 mweri wa 10 mwaka uyu turi kanitha-ini witu wa Theophilus Church kuria mwena wa Ngomongo Marurui, na tugakorwo tugitongorio ni Archbishop John Githiri kuma thinacara cia rucini o nginya haria Ngai agatuteithia. Ni ugoka tukenerere na tugicokerie Ngai witu ngatho twi hamwe. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa ũmũthĩ. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ twetĩkĩrio nĩ mwene hinya, nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene thayo ona mwene gikeno gukorwo tugithie na mbere na programs citũ na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwega na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nigetha tũranie ũguo ngĩ nĩ atĩa. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai wa mwena wakwa, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai kĩgongona-inĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai ũruti-inĩ wothe wa wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Ũguo nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twagomana ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na twagomana no getha twarie kiugo gĩaku, twarie mũgambo waku na twarie wĩhokeku waku. Nĩ tũkũgiginyana o nginya rĩrĩa tũrĩhutia karũrigi. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ ũrĩa tũrekereirio niĩ nawe nĩ Mwathani. Ndikoretwo nyingĩrĩte kuma Tuesday, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Ona Sunday ndiahotire kũingĩra ũrĩa twarĩ kĩrĩko, na mathaa na mahinda igayagwo nĩ Mwathani, nako kahoma gagakorwo ge kaingĩ mũno, no Ngai nĩ akĩhotanĩte tondũ ngwĩciria heho ĩronire kũrĩkia naniĩ nĩgetha ĩgĩthira ndikoime ũguo, na Ngai akĩrĩ o mũtugi. Na tondũ rĩera nĩ rĩa Mwathani, mĩĩrĩ ĩno nĩ Ngai ũmĩmenyagĩrĩra. Ũguo na rĩrĩa wĩna hinya ĩra Ngai nĩ thengio, rĩrĩa wona wĩna ũhoti wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai ũtũmaga mekĩke. Tũkoretwo wĩra-inĩ o mũritũ na tũgagĩkorwo tũkĩrĩnja mahinda maingĩ na heho nyingĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũthingu. Saturday gwĩtwo kũndũ tũikarire heho-inĩ mũno, na nĩ heho biũ biũ biũ, kaigua kamwĩrĩ nĩ kaganda, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩ njũĩ mwĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no ngĩikagia maitho ngakĩona repeat ũrĩa ĩrathiĩ, na ngagĩcoka mũhera nĩ kũrĩa ĩkoretwo ĩtegũcokerwo kuma hĩndĩ yacokerirwo. No Ngai witũ no mwĩhokeku, maũndũ mothe no mekũgacĩra na nĩ megũikara ũrĩa bangĩte, matigũikara ũrĩa mũbangĩte, nĩ ũrĩa bangĩte.
na nĩ njũĩ wĩra wothe nĩ ũkũgacĩra kwa hinya wa Mwathani na kwa hinya wa Ngai, na nĩ nginya ũngĩrutĩka nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ wĩra wake. Mwathani amũrathime mũno. Inyuĩ na inyuĩ mũhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Nĩ tuma na inyuĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network na twagĩthoma o kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngũmenyaga no ngũingĩra mathaa maya ma thaa 4, tondũ ũguo nĩguo mũbango gũkorwo hana. Kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩgakorwo ĩrĩ repeat, kuma thaa 4 ngakorwo ngĩingĩra live hamwe na arĩa Ngai witũ egũkorwo amũrĩte na athurĩte, tondũ rekei ndĩmwĩre wĩra nĩ mũritũ na nĩ mũingĩ, na nĩ njiguaga wega rĩrĩa tũraranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Inyuĩ mũhana atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Nonga mũgĩtete kĩoneki na nonga mũkiumĩte ũira-inĩ wa kuga Jesũ nĩ Mwathani na nĩ Mũhonokia. Niĩ ndiumĩte ũira-inĩ, niĩ ndĩna thayũ, ndĩna gĩkeno, na Jesũ nĩ mũrĩithi. Ona kahoma kanjikarĩra, na rĩngĩ nĩ ndĩrogaga na kũnyua tũindo tũhehu. Nĩ nyendete tũindo tũhehu mũno mũno. Ngwĩciria ona niĩ no niĩ ndĩikagia irima, na nĩ ngũhonoka mwena ũcio wa kũnyua indo hehu, na ngũhonoka piũ rĩu seriously, tondũ no niĩ ndĩreyumisha. Hau mũhoere mũno, ĩyo nĩ prayer request. Nĩ ndoragio mũno nĩ indo hehu, na nĩ nyendete indo hehu mũno. Ũguo akorwo nĩ prayer request, Ngai akĩmũrathime akorwo nĩ mũgũkĩhoera mwena ũcio, na Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ndakena ndamuona na ndona mũkiuga mũrĩ ona thayũ. Nĩ ndona Lois Ndamaio akiuga na thayũ, George Kiari akiuga na thayũ, Waithĩra akiuga na thayũ, na Ngai amũrathime inyuothe. Nĩ Mũndĩritũ, Mĩrĩ Njeri, Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena ndamuona, na Ngai amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa wĩra ũrĩa atũhete. Twatiganĩrĩire nawe tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 19, na ndikwenda gũtema rĩgu tondũ mbara no nyingĩ, ũritũ no mũingĩ, na no nyende tũkorwo tũimĩrania gĩkũnjo gĩkĩ, no nyende tũkorwo twarĩkĩrĩria wega Kũguũrĩrio, na gũtirĩ ibuku rĩrũĩtwo narĩo ta rĩrĩ, gũtirĩ ibuku rĩrũĩtwo narĩo ta rĩa Jeremia. Ũguo nĩ njũĩ mwĩna ũira wa maũndũ macio, tondũ mũthomere wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio no wĩcirie nĩ Bible ng'ima tũthomete, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. No nĩ ndĩrakenio na thikũ ici itanaingĩra, nĩ harĩ andũ manyandĩkĩire message marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, makanjũragia ũrĩ oho Bishop, ndĩrĩ oho, nĩkĩ kĩũru, nĩ kahoma-ĩ? No kona mũndũ nĩ agĩtũma tũtimũ na ũngĩ karimaũ, nĩ karinaga kĩrĩa kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, na ngũkwĩra ũguo tondũ nĩ ngwendete. Andũ aitũ, andũ a Mwathani, we tũnyitanagĩra nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Rekei tũcenjie muonere wa maũndũ, mwarĩrie na mwĩhumbĩre. Kũrĩ wĩra Ngai ekũruta igũrũ rĩaku, wĩyo kũigua, wĩyo kũnyita, na wĩyo gwathĩka. Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa taranda iria ciathikirwo tĩri-inĩ. Taranda ĩyo yonekete na thĩna, mũkũhei ti wĩra ũngĩagĩte angĩrutithia taranda ĩyo. No ngombo ĩno njaganu ĩgĩthika taranda
tĩri-inĩ, na nĩ kũnjĩra maandĩko macio ma taranda meha nĩmo ngũthomaga ngĩũka kũingĩra. Nĩ harĩ na taranda ũhetwo no ndũramĩrutithia wĩra. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũyũ wahithire taranda yake tĩri-inĩ. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũyũ mwaria gũnĩ, mwaria ũũru, kuga we wĩ mwathi ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte, wĩ mũndũ mwĩĩ mũno. Kwĩna taranda igwĩkĩrwo hinya, igwĩkĩrwo ũhoti nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ga taranda ici, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ngwenda wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ kũrĩ hinya mũnini wĩna andũ arĩa marathaka na kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũtunywo wongererwo kũrĩ arĩa mena hinya wa ũthingu na ũtheru. Kũrĩ andũ megũcenjerio gatani mũthemba mwega. Tareke tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno 19 tũthome kamũra-inĩ ga 8. Ndĩrakwĩrire ĩno ndũkamake tũgũkora nĩ thirire ũguo. Taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 ũcoke ũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno na ũhoro mũhithe mũno, na rĩrĩa Ngai ekũnguũragĩria ũhoro wa taranda, nĩ ndona nĩ mwahe maandĩko macio nĩ Mathayo 25:14. Ngai akũrathime George Kelly. Nĩ tũkũrora maandĩko macio tondũ gĩthomo kĩa thaa 4 tũtirĩkoragwo na ihenya, na ndĩtigagĩrĩra ona wacũnga nĩ wokĩra ũkambĩrĩria harĩa tũgũtigĩire. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo. Tareke ngũthomere kũguũrĩrio 19:8 nĩgetha njoke ngwĩre revelation ĩrĩa ĩho ĩheanĩtwo nĩ Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na mũguũragie Mathayo 25:14 hau twaheyo nĩ George, tũrore kana nĩho tondũ nĩ ngũthomete kĩrĩa kĩngĩ ibuku-inĩ rĩngĩ. Nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno mũkengu. Nũyũ wetĩkĩrio ehumbe nguo cia gatani mũthemba ũrĩa mwega mũkengu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtheru amutama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu. Ũnyite mũno, ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa amũre. Ngai ekũndeithagia nĩ kũrĩ na nguo ikwĩhumbwo, na ndakenera ũndũ ũyũ mũno na ndera Ngai nĩ thengio, tondũ ona mwanyu tũtarĩ twamiti nao na tũtarĩ tuonana nao, ona tũtarĩ twagĩa thĩ gĩikaro nao, ona tũtarĩ twageithania nao na moko, nyonire mahumbĩtwo gatani mũthemba ũyũ mwega. Atĩ nĩ ndamongerera nguo ya igũrũ, nĩgetha nguo ĩyo ĩ thĩinĩ yawe thakare, nayo taranda ĩno ndamahumba ĩtuĩke ya ũkengu mũnene, na wandĩke handũ ĩtuĩke ya ũkengu mũnene na ya riri mũingĩ, nĩgetha mahote gũtuĩkania. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ Ngai ũgũcenjia maũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre waku, na nĩ kũrĩ na Ngai ũgũkũhumba nguo gatani mũthemba mwega tondũ wĩ mwamũre. Na nguo ĩno ndũkũhumbwo nĩgetha ũthiĩ ndaci-inĩ nayo, nguo ĩno ndũrahumbwo nĩgetha wĩtĩe nayo, ũrahumbwo nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũthara mĩoyo na kwarĩria mĩoyo na kũgucĩrĩria andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Producer andĩka kũguũrĩrio 19:8-18 negũcenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũguũrĩrio 19:8. Nĩ kũrĩ na andũ amwe aitũ metĩkĩrĩtwo nĩ ũthamaki wa igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩrĩtwo na makaigwo gĩkĩro kĩa igũrũ mũno tondũ matihithĩte taranda ciao tĩri-inĩ.
ukengu wa nguo ĩno nĩ ũkuonekana, ũgemu wa nguo ĩno nĩ ũkuonekana ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ gũtũma wongererwo ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Ngai witũ arogũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ũtheru wa tamo ũcio mwega ũrĩa nyonire Ngai aigĩrĩire igũrũ rĩa andũ ake. Ndona tamo ũyũ ti wa itherũ, gũthurwo na ũgatuĩka wĩ mwamũre, wa mũndũ ũrĩa wĩna kawĩtĩkio kanini gũtunywo kanengerwo, mũndũ ũrĩa wĩna taranda nyinyi agatunywo akanengerwo ũrĩa wĩna taranda nyingĩ. Ndona ũhoro ũcio nĩ ũkũbatara ũhoro wa mahoya, tondũ ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ tũimiranĩtie ngoro na Ngai. Nĩ kũrĩ na nguo ingĩ mũkũhumbwo, nĩ kũrĩ na rũũri rũngĩ mũgwĩkĩrwo, nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũkuongerereka igũrũ rĩanyu, nĩ kũrĩ na ũtheru ũngĩ na ũkengu ũngĩ ũkuonekana igũrũ rĩanyu. Na igũrũ ritũ ithuĩ tũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, no nayo mbara nĩ kũritũha, ruo nĩ rũkũingĩha, igenyo nĩ ikũbacĩrĩrwo icokanĩrĩrio, kũharaganio Saitani nĩ eharĩirie kũhuruja na kũharagania, no nĩ tondũ warĩa mũra rĩrĩa twamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai witũ. Mĩcemanio yothe ĩngĩikarwo thĩ na ĩrĩa ĩikarĩtwo thĩ nĩmĩone nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩmĩorote nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũru wothe ũrĩa tũtungĩirie ta matu nĩ tondũ wa inyuĩ na niĩ hamwe na inyuĩ na andũ arĩa angĩ kuongererwo ũkengu wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ egĩtĩ-inĩ. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, mũndũ wa kũnyita nĩ anyite. Thĩ ĩno nĩ ndũrũ, thĩ ĩno ĩna ruo na ũtheru ũyũ, thĩ ĩno ĩna thĩna na gatani mũthemba ũrĩa mwega, ũyũ ũkũhumbwo andũ arĩa metĩkĩtie na andũ arĩa mendete Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ciĩko ciaku nĩcio igũtũma ũhumbwo nguo njerũ, ũthingu waku nĩguo gũtũma ũhumbwo nguo njerũ, no nawe wĩharĩrie. Nĩ hĩndĩ ũkuona njũĩ iria ciĩragwo itigakũrindania na maitho, nĩ hĩndĩ ũkuona ũgĩkuo kĩndaya nĩ araika Ngai, ndũkae kũgwa ithukĩ-inĩ kana marima-inĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkũhinga maitho-inĩ maku wĩroreire, ũtugi wa Ngai ũkũhinga maitho-inĩ maku wĩroreire, tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhumbwo nguo ĩngĩ. Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa taranda, nĩ ngwĩciragia ũhoro ũcio mũno, na ngona taranda ĩrĩa ĩrabatarania mahinda marĩa tũrĩ nĩ kuongererwo ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. No ũngĩkorwo wĩna gathirĩ ka mũndũ thiĩ ũrĩhe, ũngĩkorwo wĩna gathirĩ wĩra-inĩ wa Ngai thiĩ ũrĩhe, ũngĩkorwo wĩna pledge ya mohiki kana ya mathiko thiĩ ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũcokera rĩngĩ, ũngĩkorwo wĩna gathirĩ ka mũndũ na mũtikarĩte mũkaiguithania wega thiĩ ũrĩhe. Ũngĩkorwo wĩna ka pledge handũ na ndũrutĩte rĩkia kũrĩha. Ũngĩkorwo wĩna pledge ya kanitha kana wĩna gathirĩ ga kanitha thiĩ ũrĩhe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo, na ũnjĩra nĩ page cigana. Twambe tũrore rĩrĩa
George Kelly thĩinĩ wa Fashion ya Mathayo 25 verse 14. Ndĩmwĩre ũguo ũngĩ na ndũkahumbĩre kũguũrĩrio, ndũkae kũmĩhumbĩka ona hanini, na ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ Ngai. Mathayo cigana 25:14. Mathayo marikũruka Johana tũmwaro Makorinitho wa mbere wa kerĩ. Maina karĩmbo kau. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 25:14, ke tũthome ĩno ona nĩ tarĩirie wega na nĩ ngũmĩthomete ibuku-inĩ rĩa Luka. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni agĩĩta ngombo ciake, agĩcina indo ciake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akĩne ĩmwe yacio taranda 5 na ĩngĩ taranda 2 na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo agĩgĩthiĩ ũgeni. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5. Rũrũ nĩ rũgano tũĩ wega. Nayo ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩka o taguo, ĩkĩona ingĩ 2. Ugai ameni. No ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Ũrĩa wenjeirwo irima ũmũthĩ ũgathikwo. Thakame ĩrĩa yenjeirwo irima ũmũthĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ andũ manengerirwo iheo nĩ Ngai marĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, no rĩu mariugo-inĩ na ũragũri-inĩ makĩhitha taranda. Taranda ĩno nĩ gũtunyanwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũkĩohumbwo, ũkĩonengerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrwo gatani mũthemba mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũmenyo wa Ngai witũ. Tareke ngũthomere ũigue na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. No ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩwaneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 5. Ugai ameni. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Ũhoro wa kwĩhokeka na indo cia Ngai, rekei twĩhokeke na indo cia Ngai. Ũhoro wa kwĩhokeka na wĩra wa Ngai, rekei twĩhokeke na wĩra wa Ngai. Tarĩu nĩngenaga nĩ ũrĩa mwĩhokekaga ona rĩrĩa repeat ĩraripitwo kana rĩrĩa kũraripitwo rĩrĩa tũtarĩ live, ũrĩa mwĩhokekaga kũingĩra woro-inĩ. Ĩyo nĩ taranda wonjorithagia. Haya, Bwana asifiwe sana. Nĩwĩhokekete, sorry, twĩra-inĩ akaigana. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete, reke tũcokere raini ya 20. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5
Igĩũka ikiuga Mwathani nĩ waheire taranda 5, atĩrĩrĩ nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 5. Mwathani arogocwo mũno. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Bwana asifiwe sana. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2, onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani nĩ waheire taranda 2, atĩrĩ nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2. Uga amen. Nake mwathani wayo akĩmĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Bwana asifiwe sana. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani nĩ ndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandire, na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru, ĩrĩa ĩngĩ kugaga we ngombo ĩno njaganu, na ngũtarũ, ngombo ĩno njũru na ngũtarũ, nĩ woĩ na ngũtarũ, sorry, we ngombo ĩno njũru na ngũtarũ, atĩ nĩ woĩ atĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire. Ndĩrenda twambe tũkinyie hau. We ngombo ĩno ngũtarũ. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ari na ithe witũ, nĩ andũ igana mahetwo kĩheo gĩa gũthoma kĩrĩkanĩro ihinda-inĩ rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ andũ igana mahetwo na marathimĩtwo na hinya wa Roho Mũtheru, roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, atĩ rĩu no ũhote kũguũria Bibilia ũguo no thomere andũ. Nĩ kũrĩ na taranda ũhetwo, na taranda ĩno irerirĩria tu o muoyo ũmwe, irerirĩria tu o mĩoyo 2, irerirĩria tu o mĩoyo 5, ũmĩingĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũmĩingĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kaũndũ kau wĩnako kanini kau ũmenyete, nĩ kũnengerwo ũnengeretwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo, na tondũ nĩ akũnengerete ihinda rĩa kũũrio kĩũria, tondũ gũthoma nĩ ũthomete na nĩ ũmenyete rĩ, na nĩ ũtaũkĩtwo rĩ, nĩ atĩa wĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ ũthomete kĩa Biblia? Nĩ atĩa wĩkĩte na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ? Nĩ atĩa wĩkĩte na mahoya ma rũcinĩ? Nĩ atĩa wĩkĩte? Nĩgetha ikinye handũ taranda ici cionganĩrĩrwo, nguo ĩno cenjerio, no nginya ũkorwo harĩ ũndũ, harĩ ikinya ũkinyĩte, na harĩ ũndũ wonjorithĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai, harĩ ũndũ wongereire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkahane ngombo ĩno yathikire taranda yayo tĩri-inĩ, ĩkiuga nĩ ndoĩ we wĩ mũndũ mwĩĩ, ngĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩmĩhanda na kũu tĩri-inĩ, ngĩmĩthika tĩri-inĩ. Tiga kũnyitanĩra na ngombo ici njaganu. Aya manetwo taranda cia ũini, maina marĩa mahũna makĩriganĩrwo, rĩu mambĩrĩirie gũthika taranda ciao tĩri-inĩ. Tiga kũnyitanĩra na arĩa mahetwo iheo cia kũhonania, na arĩa mahetwo iheo cia ũrutani, marĩa mahũna makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũgwĩtio ume moko-inĩ mao. Ũndũ ũcio nĩ megwĩtio iheo icio inengerwo arĩa macibataire, tondũ kũrĩ andũ macibataire. Ngai nĩ egũgũcenjeria nguo ya ũthingu na ũtheru. Ngai nĩ egũgũcenjeria nguo ya ũrutani. Ngai nĩ egũgũcenjeria nguo ya ũheani, tondũ nĩ Ngai. Kĩrĩa umbĩkĩte tĩri-inĩ gĩtiĩteithia, no kĩrĩa wonjorithĩtie nĩ gĩgũteithia. Tiga kumbĩka kiugo kĩa Ngai tĩri-inĩ, tiga kumbĩka ũrutani ũcio wĩnaguo na wĩ mũnyinyi tĩri-inĩ, tondũ ihinda nĩ rĩakinya
na ihinda nĩ ikinyu na ũnjigue, Ngai ahumbe andũ gatani mũthemba ũrĩa mwega, na humbe andũ arĩa amũre, Mwathani arogocwo, na arĩa amũre mekuoneka kũ? Nĩ arĩa monjorithĩtie taranda mategwĩtigĩra, nĩ arĩa monjorithĩtie iheo cia wĩra wa Ngai mategwĩtigĩra. Kiugo kĩu ũhetwo gĩa kwaria ndagĩka 5 nĩ kĩiganu, no kĩgarũre mĩoyo na no kĩonjorithie mĩoyo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kiugo kĩu ũhetwo gĩa kwaria ndagĩka 2 tiga kũmaka, no tige kũinaina, no kĩonjorithie na kĩone mĩoyo ĩrĩ ĩingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtigĩra we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ũrorete kũgarũrĩrwo nguo ya ũhonokio, nĩ ũrorete kuongererwo wĩra ũngĩ mũingĩ, nĩ ũrorete kuongererwo wĩra ũngĩ mũingĩ, tondũ nĩ wonjorithĩtie kĩrĩa kĩnyinyi wĩ nakĩo, nĩ wonjorithĩtie kanyamũ karĩa onengeretwo kanini. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anyararĩtwo mũno nĩ andũ. We tiga kũmũnyarara, ona tiga gũthikĩrĩria arĩa maramũnyarara, tiga gũthikĩrĩria arĩa maramũthũra, tiga gũthikĩrĩria arĩa maramũmena. We thiĩ na mbere na kuonjorithia taranda yaku ya ũrutani, thiĩ na mbere na kuonjorithia kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, thiĩ na mbere na kũrutana kiugo kĩrĩa Ngai akũnengerete ũrutane. Nĩ taranda nyinyi mũno na ndĩroneka ta ĩkĩene, no ĩkĩene maitho-inĩ ma ũthamaki wa Ngai. Taranda ĩno ĩna bata mũno maitho-inĩ ma Mwathi mwene we. Ũguo rĩ, nĩ ihinda ikinyu ngwĩre na ngũririkanie na ngũtindĩrĩre hau mũno, ngwĩre mũno na ngwĩre rĩngĩ atĩ nĩ ũkũgarũrĩrwo nguo ĩyo yaku ya ũhonokio. Ũrĩa ũrahunjia ũmũthĩ tiguo ũkahunjia rũciũ, ũrĩa ũrahoyanĩra ũmũthĩ tiguo ũkahoyanĩra rũciũ, ũrĩa ũrarĩria kanitha wa Ngai ũmũthĩ tiguo ũkamarĩria rũciũ, tondũ taranda cia wĩra wa Ngai nĩ wonjorithĩtie na nĩ ikuongerereka. Kwaya gũkorwo waragio gĩtondoiraga, gũtondoira nĩ gwakinya mũthia. Kwaya gũkorwo waragio gĩstamaga ta Musa, ona wonaga ta ũtangĩtũmwo, ũhoro ũcio nĩ wakinya mũthia. Ngai akũrũnga rũrĩmĩ rwaku, tondũ nĩwe ũrakũhumba nguo ya gũtũma ũiguĩke, nĩwe ũrakũhumba gatani mũthemba ũrĩa mwega ĩrĩa ĩgũtũma ũiguĩke. Mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũigua kĩinaina, tiga kũigua kĩmaka, menya nĩ taranda ũnengeretwo ya kũmenya tu Jesu nĩ Mwathani, ya kũmenya tu Jesu nĩ Mũhonokia. Ĩyo nĩ taranda ũnengeretwo na nĩ ĩgũtũma wongererwo taranda ĩngĩ. Neno taranda ndĩraria ũhoro wayo, mũhandi kana mũheani wa taranda ici, mũhandi akoragwo arĩ mũhuri wa mbegũ. Mbegũ tondũ nĩ ihurĩtwo, mũhandi tondũ nĩ ahandĩte, ariũ na arĩa ithe witũ, arĩa amũre na arĩa athure kũna nĩo mekũgetha, na nĩo mekũhumbwo gatani mũthemba ũrĩa mwega, tondũ o nĩo mamũrĩirwo irĩithia na magetha maya nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tareke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ wĩ bata ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ta kũgarũra ngoro ĩmwe tu, ta kũgarũra muoyo ũmwe tu, ta kũgarũra muoyo na kana nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu, ona kana nĩ wa mwanake, ona kana nĩ wa mũirĩtu kana wa mũthuri kana wa mũtumia, ũgarũre ũingĩrie ũthamaki-inĩ. Ĩyo nĩ taranda na ndũnamĩhitha tĩri-inĩ. Nĩ ũkũhumbwo nguo cia andũ arĩa amũre, nĩ ũkwĩhokerwo ũndũ ũngĩ wĩna hinya gũkĩra ũguo, na Ngai witũ nĩ gũcaria aracaria, ĩtĩkĩra kuonekana. Ngai wakwa nĩ gũcaria aracaria, reke njĩtĩkĩre kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũyũ nĩ ndĩciragia ũhoro wa mũheani wa mbeca ici, na ngeciria ũhoro wa andũ arĩa mahetwo. Tareke tũtue ũmũthĩ ũyũ taranda arĩ kĩheo. Nĩ iheo cigana ci tĩri-inĩ cionũhĩtwo nĩ iheo iria ingĩ? Nĩ iheo cigana ithikĩtwo ciĩ mbĩrĩra-inĩ? Nĩ iheo cigana atĩa ithikĩtwo tĩri-inĩ ariũ na ithe witũ, na mwene cio aciheanĩte na ngatho? Mũndũ ũyũ wahetwo taranda ĩmwe rĩ, nĩkĩ ahakanĩte nakĩo? Ugai hatirĩ kĩndũ wakanĩte nakĩo. Ahetwo taranda nĩkĩ? Githĩ ndũhetwo taranda mũthenya wa ũmũthĩ? Githĩ ndũhetwo kĩheo
ni ukwenda gucenjerio mwihumbire ucio wihumbaga wa kihonoko onjorithia taranda ĩyo wĩnayo nyinyi nĩ tondu mwathi waku nĩ abatarĩtio nĩ uruti wa wĩra waku, nĩ abatarĩtio nĩ kwĩrutanĩria gwaku, nĩ abatarĩtio nĩ gweterera gwaku na gũkirĩrĩria gwaku, ũthingu na ũtheru ũige mbere nĩgetha igũtongorie wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ atũtigithũkanie na mbara ciothe cia thĩ cia mũhuro wa riũa, na arĩa othe mathikĩte taranda ciao, tondũ nĩ hokaga mũndũ agakwĩra niĩ ma ndahoyaga, ona kwĩ hĩndĩ ndahoyagĩra arwaru makahona. Taranda ĩyo ĩgĩthiĩ kũ? Kwĩ hĩndĩ twahunjagia kiugo kĩa Ngai no rĩu tũtihunjagia ta ũrĩa twahunjagia. Ũhunjia ũcio wathire kũ? Warekirio thikwo na tĩri nĩkĩ? Kwĩ hĩndĩ twathiũrũrũkaga mathibitarĩ tugathi tukihoyagĩra arwaru, tugathi tukimaheaga marigũ, tukimaheaga matunda, arafu wĩra ũcio ũgĩthiĩ kũ? Tiga gũthika taranda ĩyo hetwo nĩ Ngai. Arahoka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ ngũmũtũma mũno inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja, nyitanai na mũthiũrũrũke mathibitarĩ marĩa mamũrigicĩirie. Moko manyu Ngai araria na mũgambo mũnene, nĩ amatuĩte thibitarĩ na nĩ amekĩrĩte hinya. Nyitanai mũrĩ andũ erĩ atatũ ana atano, mũkaingĩra thibitarĩ mũgathiĩ mũkahoyanĩra, mwĩna hinya na wathani wa Ngai, na ndĩmũhete authority na kaba ĩrĩa gũtũma mũtuĩkanie irĩti-inĩ icio cia nduma, tondũ kwĩna taranda mũhetwo cia kũhoera arwaru no mũticitaũkĩtwo, mũtiracielewa wega. No mũthenya wa ũmũthĩ ndũkae kũhitha taranda ona ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ taranda ũhetwo ya kwarĩria andũ mũgambo wa Ngai, ndũkae gwĩtigĩra. Thiĩ warĩria andũ arĩa me itanda-inĩ mũgambo wa Ngai, thiĩ warĩria andũ arĩa marwarĩte me ICU kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu Ngai nĩ egũgĩkĩra hinya andũ acio moime macini-inĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kuonjorithia kĩrĩa arĩ nakĩo, na nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai arĩa manengeretwo iheo cia Ngai kũrutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nyitanai andũ ana atatũ ana atano, mũthiũrũrũke mathibitarĩ mothe, mũthiĩ mũkĩraga andũ acio Jesũ nĩ mwathani. Nĩ tũrahoire na mwarimũ ũmwe wa haha Rũirũ na nĩ mũcirika wa kũrĩa Njatha-inĩ, na akĩnjĩra we nĩ aigua ena mũrigo, oke ndĩmũrathime athiĩ akahoere arwaru. Na ũira okire naguo Sunday akĩnjĩra andũ arĩa othe ndahoeire, kũrĩa guothe ndaingĩrire wodi-inĩ, andũ acio othe nĩ maheirwo rũtha na nĩ mahonire. Nĩ ihinda rĩa gũtũmwo na nĩ ihinda rĩa gũtũmĩka. Nĩ ũira mũnene mũno na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Hagĩũka mũthuri ũngĩ o Sunday ĩho yarĩ ho akĩnjĩra niĩ ndĩraigua ndĩna kipawa gĩa gũthiũrũrũka mathibitarĩ, na ngwambĩrĩria na thibitarĩ ya Kiambu. Ngĩmwĩra thiĩ na nĩ ndakũrathima na nĩ ndakwĩhokera ũndũ ũcio werirĩria, thiĩ ũhoere andũ, thiĩ ũtungate andũ. Akĩnjĩra matinahona no nĩ kwahonoka andũ ana wodi-inĩ. Ngĩmwĩra kũu nĩ kũhona, mwathani erogocwo. Kũhonoka, Ngai witũ ahonokanagia na akahonania, nĩ tondũ nĩguo ibuku rĩa Johana rĩroiga. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, oe kũhonia na nĩ oĩ kũhonokia, ahonokanagia na akahonania. Ũguo nĩguo Johana yugĩte, Johana Injili, John the Gospel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Arahũkai, tigai kũgonderera na taranda icio mwĩnacio. Nĩ ihinda rĩa gũkinya ikinya rĩa mbere nĩgetha Ngai oime makinya manyu thutha. Nĩ ihinda rĩa gũkinya makinya merĩ, Ngai oime makinya macio merĩ manyu thutha. Nĩ ihinda rĩa gũkinya makinya matano kana marĩa ũkũhotithio nĩ Ngai, ikinya rĩa wĩtĩkio nĩrĩo Ngai etereire kuona ũgĩkinyũkia. Na Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra mũno na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na taranda ũhetwo. Taranda ĩno ĩtĩkĩra kũmĩrutithia wĩra. Nĩ kũrĩ na mũgambo ũiguĩte, ũcio nĩ taranda, ĩyo nĩ taranda. Nĩ kũrĩ na maũndũ wonete Ngai agĩka, ĩyo nĩ taranda. Nĩonjorithie. Wĩna ũira atĩ nĩ wonete Ngai agĩka maũndũ, wĩna ũira atĩ Ngai nĩ ahonanagia, wĩna ũira atĩ Ngai nĩ ariũkagia, wĩna ũira atĩ Ngai ũyũ nĩ ahonokanagia, na Ngai ũyũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndĩrenda kũmwĩra ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, taranda nĩ mũnengeretwo, nĩ makinya mũtarĩ mũrakinya ma gũthiĩ kuonjorithia taranda ici, na mwahota kwaga kuonjorithia nĩ tondũ wa guoya. Tigai gwĩtigĩra,
onjorithiai o kiria mundu ari nakio twaririria uthamaki uria turi thiini waguo twaririria uthamaki wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uyu uranyururio ni agikuyu aitu uyu uranyururio ni andu muri a ruriri rumwe uyu urakarario tumwariririe na tuge niwe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromwika maundu mega. Tareke guthomerera ini ya 25 thiini wa Mathayo 25 uthikiririe uigue maandiko maroiga atiriri ngigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi. Bwana asifiwe sana. Tiga gwitigira, thie wonjorithie taranda ya Jesu Kristo iria akuhete. Ati ngigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi, ngigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi. Atiriri ino niyo iria yaku ndagucokeria. Ndugetikire gucokia kiheo gia kuhoyanira, ndugetikire gucokia kiheo gia kuruta andu kiugo kia Ngai, ndugetikire gucokia kiheo na ndugetigire gia kuruta andu uhoro wa Ngai, tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie, hinya wa Ngai witu ni ukuhiriirie, utorania wa Ngai witu ni ukuhiriirie. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na twehererie roho wa guoya, tutige gwitigira kuonjorithia kiria Ngai ekirete thiini witu. Na tondu ihinda ni ikinyu, wona wonjorithia giki kinyinyi wina kio, niho tuguka thiini wa kugurithia 19 kamuraini ka 8. Tathikiriria uigue. Nake agitikirio ehumbe nguo cia tama wa gatani uria mwega muno, mukengu mutheru. Amutama ucio mwega wa gatani niguo ciiko cia uthingu iria cia andu aria aamure, iria cia andu aria aamure. Agitikirio ehumbe nguo cia tama wa gatani uria mwega muno, mukengu mutheru. Amutama ucio mwega wa gatani niguo ciiko cia uthingu iria cia andu aria aamure. Tondu ni waamuritwo ni Ngai na niwe anengerete taranda eno, niwe atumite uigue kiugo giake. Ngai niwe utumite utaukwo ni kiugo giake. Tiga kuhitha kiria uiguite kia Ngai, tondu ni kwa muro waamuritwo ni Ngai na niwe waamuritwo muthenya wa umuthi umagarie ngumo ya Jesu Kristo. Ngai arotuteithia na Ngai uyu witu arotuhotanira maundu-ini mothe. Nikio maandiko maratwira thiini wa kuguriri 19 laini ya 8. Hindegi twathomire uhoro wa laini ya 11, no twathomire uhoro wa nguo, ndanyita haria twathomire. Na no tugugithi na mbere tugithomaga thiini wa kuguriri 19 nigetha tuigue uria kiugo kia Ngai kiratwatha. Nake agitikirio ehumbe nguo cia tama wa gatani uria mwega muno, mukengu mutheru. Nigetha witikirio ri onjorithia taranda, nigetha humbwo nguo ingiri onjorithia taranda, nigetha wihokerwo ndungiri onjorithia taranda. Mwathani arogocwo. Na tondu we niwe waamuritwo na niwe uthuritwo ni Ngai, onjorithia taranda thiini wa ritwa ria Jesu. Na Ngai uyu aguteithie muno, na Ngai uyu akuhotanire muno, tondu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwathani arogocwo. Tawicirie uhoro wa andu aya thingu, tawicirie uhoro wa uthingu, tawicirie uhoro wa kwamurwo. Kwamurwo ni undu muritu muno, tondu wamuragwo gatagati-ini ka andu aingi, wamuragwo gatagati-ini ka andu anyu, wamuragwo gatagati-ini ka rika riaku, wamuragwo gatagati-ini ka andu aria murutaga wira nao, ukamurwo gatagati-ini ka andu aria muciranirwo nao na andu aria mwetanitio nao. Menya niwe mwamure. Nyumba-ini ya thoguo niwe mwamure, gatagati-ini ka andu aria uri thiini wao niwe mwamure, gatagati-ini ka andu aria twaranaga nao niwe mwamure. Na tondu ni wamuritwo, itikira humbwo nguo eno, witikirite kuonjorithia taranda, witikirite kuonjorithia uthamaki wa Ngai na kuwaririria. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ndakwira atiriri, itikira
kuumirania ngoro na Ngai. Etekera kuhuthika wonjorithie taranda ya iheo iria uhetwo ni Ngai. Wonjorithie taranda ya ũtungata uria uhetwo ni Ngai na ndukae kuira. Tondu andu mahetwo maundu matiganite. Iheo cia roho ni nyingi. Na we niwe wikiheo kiria wamukirite kia Roho Mutheru. We niwe wikiheo kiria wamukirite kia urutani wa Roho Mutheru. We niwe uwi. We niwe uwi taranda iria uhetwo ni Ngai. Na ni wiguithikaga thiini waku na ni hetwo taranda fulani. No hote gwika undu fulani wira-ini wa Ngai. Tai mundu gwitwo Tabitha thiini wa Tumwo 9 Kamari-ini ka 46 kana ritwa riu rigitaurwo Dorokasi. Ahetwo kiheo tukihuthu muno o gia gutumira ciana cia ngoriai mafulana, kuhe athuri akuru tufuti hinde ya heho, gutumira athuri ngoriai tufuti. Bwana asifiwe sana. Uguo ni nyona kibeti-ini kia Penina kana Dorokasi ritwa riu rigitaurwo gitiagaga mikuha iria ya closet ni hari mikuha iria yari miraihu na ingi cietagwo closet icio cia gutuma na mauthi ma gutumira andu angoriai ciana cia ngoriai mafulana hinde ya heho. Tari hinde ya gathano ngiratumite nyingi muno. Icio nicio ciatumire akariuka. Nicio ciatumire akariukio. Ni kiheo gia gutumira andu mafulana. Ni utugi wa Ngai. Na andu mathire makiriraga kuri Petro makimuonagia mafulana maria Dorokasi matumagira hinde ya heho. Akwe tutumagirwo mafulana no. Bwana asifiwe sana. Kio kia Ngai kiugaga kimwambatia nyumba iguru. Na nigutuma no gwatumanitwo thiini wa itura ria Joba. Ngai witũ arotuteithia muno. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha muno. Ndukanyarare kiheo kiu uhetwo na giki nyinyi. Ndukanyarare kiheo kiu uhetwo na giki nyinyi. Ngai arandeithagia uhoro wa iheo. Na ngona andu ni mairaga kiheo kiao. O mundu ni iraga kiheo giake. Na kiheo uhetwo ni Ngai nikio gikuonagira maundu na nikio gikuhinguragira njira. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ aroturirikana. Ni kuri mahetwo kiheo kia urutani ni marutane. Kuri mahetwo kiheo gia kuhoyanira ni mahoyanire. Kuri mahetwo kiheo gia kuhunjia ni mahunjie. Na kio kiheo giki uhetwo tiga gugithika tĩri-inĩ. Tiga gukihitha ndaka-inĩ. Tiga gukihitha ndoro-inĩ. Tondu kio gigutuma uhumbo nguo eno. Na taranda iheagwo andu aria muthamaki enda kuhe. Kwari na andu aingi no mwathi uyu wa andu aya ene taranda agithura akiuga nguhe andu aya 3 tondu ndina taranda itiganite. Uyu ningumuhe taranda 5, uyu ningumuhe taranda 2, uyu ningumuhe taranda 1. Tutihegwo iheo ciganaine. Ngai witũ arotuteithia muno. No iheo ici ciothe maundu maya mothe na mikire eno yothe ya maundu niho Paulo ariithia andu a kanitha wa Roma akimera ni maundu mothe manyitanagira mari mega mari moru makarehe kirathimo. Taranda ici ciothe cio tugi wa Ngai ni inyitanagira igaka kanitha wa Ngai na ikarehe kirathimo wira-ini wa Ngai. Ngai witũ ni atuteithie muno. Rekei tugie na kio kino menyo wira-ini wa Ngai. Tugie na kio kino tugi wa Ngai. Ngai witũ ni atuhotanire. Paulo akiarĩria andu a kanitha wa Roma. Ariũ a ithe witũ, undu uria nyenda muno ri na ngahoya Ngai muno ni tondu waguo ri no ate muhonoke tondu mwina kio muno na mikire ya maundu ma udini
no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ ũmenyo. Rekei tũgĩe na kĩo kĩna ũmenyo wonjorithia-inĩ wa taranda. Rekei tũgĩe na kĩo kĩna mĩnoga-inĩ ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mĩnoga-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, kĩo kĩna ũmenyo. Na nĩtũkũrora ũhoro ũcio tũtanarĩkia kũguũrĩrio 19 tũgĩthoma kamũra-inĩ ga 5 na 4. Kĩo nĩkĩbataranĩtie korwo ngombo ici citionjorithirie taranda, matingĩagĩire na ũtonga mũnene. Mathĩna mangĩ rekei tũtige kwĩreherera mo, ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ nĩtũhetwo taranda cia kuonjorithia. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa taranda, ndĩraria ũhoro wa iheo cia wĩra wa Ngai. Ndĩraria ũhoro wa iheo cia wĩra wa Mwathani, iria cia kũrutire rũkũngũ-inĩ, torĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai akĩaria akiuga nĩwe warutire mũndũ gwĩtwo Daudi kiugũ-inĩ kĩa ng'ondu. Ũguo nĩwe wamũrutire gĩcoro-inĩ kĩa ng'ondu. Ngai nĩwe wakũrutire rũkũngũ-inĩ, na nĩwe wakũrutire gĩcoro-inĩ kĩu kĩa ng'ondu, nĩwe wakũrutire ũrĩmi-inĩ wa mabuti, agĩkwĩhokera kumagara ũthiĩ mabũrũri ma nanja. Ti hinya waku, ona ti ndege ciathondekagĩrwo kwanyu atĩ nĩkĩo waheirwo lift ũgĩkinya. Aca, kwanyu na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watuĩka engineer wa ndege kana pilot. Nĩ tha cia Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Hau ũrĩ nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai. Wabici ĩraruta wĩra ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja wĩ Mũkenya, menya wĩ hau nĩ tondũ wa Ngai. Rĩu wambĩrĩria gũkinya makinya mangĩ ma wĩtĩkio, no gĩcokagĩria Ngai ngatho, ũkĩraga Ngai niĩ wandutire ũrĩmi-inĩ wa mabuti, niĩ wandutire ũtui-inĩ wa macani, niĩ ũkĩnjeherania na ũtui wa kahũa, gũthiĩ mathetera-inĩ gũtua kahũa gathimagwo na marebe. Ũkĩrĩaga keki cietagwo Warumas cake, nĩtwathiaga kahũa tũrĩe keki icio. Na rĩmwe nĩndaregire kũinũkia kĩndũ, no nĩndakĩinũkire ndĩ mũhũnu. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio naguo no ũndũ. Tuthiĩte kahũa tũgatua, ngĩrĩa mbeca ciothe. Ndorio nĩ baba witũ ngĩmwĩra lakini nimeshiba. Tumekula Warumas cake huko, tumekula madasi ya kahawa, na tukĩinũka tũrĩ ahũnu. Mũthenya ũngĩ tũkĩrwo tũtigũthiĩ, ngĩhitha. Kahũa kau karĩ cama mũno ka rori. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ Ngai wakũrutire gĩcoro-inĩ kĩu, nĩ Ngai wakũrutire kĩoho-inĩ kĩu. Na nĩndĩciragia ũhoro wa itũũra rĩa Njatha-inĩ mũno. Gĩtũmi kĩa Ngai andware Njatha-inĩ na atũtware Njatha-inĩ, estate ĩyo ĩ hau ya Makiuno twathiaga kahũa, na tũkerwo atĩ gũkũ gwĩtagwo Ngomongo nĩ kũũru, na gũkũ kahũa kaiyagwo. Na nĩma kũu no twathiaga kahũa kũu, nake Ngai no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai wakũrutire gĩcoro-inĩ kĩu, onjorithia taranda ĩrĩa yatũmire ume rũkũngũ-inĩ, tiga rĩu kũmĩthika tĩri-inĩ. Warĩa wahũna wariganĩrwo taranda ĩyo yakũrutire rũkũngũ-inĩ nĩ ya Jesũ witũ. Warĩa wahũna wariganĩrwo taranda ĩyo ĩratũma ũtwarithie ngari nĩ ya Jesũ witũ, wambĩrĩria kũmĩthika, mĩrutithie wĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha ũhumbwo nguo ĩno ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menya nĩ Ngai wakũrutire kwanyu mũciĩ, nĩ Ngai watũmire ũikare itũũra rĩu ũrĩ, ona kwanyu rĩ ũtakĩbangĩirwo handũ ũngĩaka kanyũmba ka mahiga. Rĩu kau kanyũmba nĩko gegũtũma wĩtĩe, gakari kau nĩko gegũtũma wĩtĩe, kaploti kau nĩko gegũtũma wĩtĩe, ũkona ta gũtarĩ Ngai. Ndĩrenda gũkũririkania kwĩ Ngai ũcio wakũrutire rũkũngũ-inĩ, ũcio wakũrutire gĩcoro-inĩ kĩa mbũri. Ũngĩona akĩririkania Daudi ũguo rĩ, ona Daudi he andũ agakinyĩte akaiganĩra,
akimwira ririkana mũraitha witũ nĩ ndakũrutire kiugũ-inĩ kĩa ng'ondu, we wakomaga kwanja na ng'ondu ngĩgũtigithũkania ũgĩtiga gũcoka gũkoma gĩcegũ, ũkiuma gũkomaga gĩcegũ ngĩkũingĩria State House, ngĩkũingĩria nyũmba ya ũthamaki Daudi, ũguo ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ kĩheo gĩa kũrutire ũrĩithio-inĩ wa ng'ondu, nĩ kĩheo gĩa kũrutire wenji-inĩ wa marima ma cioro na ma maĩ, nĩ kĩheo gĩatũmire ũtigae gũtuĩra andũ kahũa na ũtigae kũrĩithia ng'ombe cia andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩheo gĩa kũrutire gĩgũtwara kũu ũrĩ nĩ tha cia Ngai. Taranda ĩyo ya kũrutire kũu tiga kũmĩthika tĩri-inĩ, tondũ nĩ kĩheo waheirwo nĩ Mwathi ona ũterĩgĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Ndona network terambia kũrehe kũmenya ndĩgũtũmakio nayo, no tũiguĩte mũgambo wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. No wendi witũ nĩ tũkĩrĩkĩrĩrie wega. Ngai aromũririkana ariũ na aarĩ ithe witũ. Menya nĩ kĩheo kĩa Ngai gĩa kũrutire kwanyu, tiga gũgĩthika tĩri-inĩ. Menya nĩ taranda ya Jesũ witũ wanengerirwo, wonjorithie. Menya nani nĩ taranda ya Ngai witũ yatũmire ndigae kwenjera andũ maĩ marima itũra rĩrĩ cioro, na ndakwĩra ndacienjaga na ngacinyorotha. No he mũndũ wendete kũndunya mbeca cia irima rĩa kĩoro, no nĩ acokire agĩkĩrĩha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũtoranĩria. Nĩ umĩte kũraihu, hau ũkinyĩte nĩ kĩheo gĩa ithe witũ, kĩonjorithie. Arĩria ngoro cia athuri, arĩria ngoro cia atumia, arĩria ngoro cia anake, cia airĩtu na ciana nyinyi, tondũ nĩ harĩ na nguo ĩrĩa ndĩrenda ũhumbwo, nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ndĩrenda Ngai witũ agwĩkĩre, ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru. Amu tama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa aamũre. Atĩ tama ũcio wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu cia andũ arĩa aamũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, channel-inĩ yakwa ya YouTube. Ngai witũ aromũririkana na aromũtoranĩria, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Haya, nĩ twathomete ũhoro wa nguo ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 na kũguũrĩrio 16 verse 16, na tũgĩthoma na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Kiugo gĩkĩ ndiamenyire nĩ kĩatũmire gĩchallenge andũ aingĩ, na andũ aingĩ maigue manyiha mũno, tondũ nĩ ndoigire atĩrĩrĩ, athani arĩa marĩ thĩ rĩ, nĩ kũrĩ mwathani wao mũnene kũmakĩra, na nĩwe Jesũ Kristo mũthamaki wa athamaki. Athamaki arĩa marĩ thĩ rĩ, arĩa tuonaga marĩ hinya na marĩ igweta rĩ, nĩ kũrĩ mũthamaki ũngĩ wa athamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nguo ĩno Jesũ Kristo ehumbĩte rĩ, na rĩtwa rĩrĩa andĩkĩtwo kĩero-inĩ gĩake mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani rĩ, andĩkĩtwo tondũ nĩ mũthamaki.
na ngikwira thini wa ibuku ria kuguririo 19 nä ratåhoreria å ndå. Bwana asifiwe sana. Na he må ndå anyandäkä ire message akä njä ra atä no nä njutwo message ncigä te nyingä ndingä mä ona na ndinagä korwo ngä gethiä na mbere nä getha ndä cibuatithanie no anjokeirie rä ngä akä njä rwo nake nä aiguire meciria-inä ahomoka ndagweta må gambo å cio akä igua tarä må rigo egå kuä te aiga thä tondå nä ona rä rä kå rä hä rio gwa thakame ya andå arä a må rä rä kwä hakuhä kå iguä rä rwo tha kwa andå arä a Ngai witå endete rä kwä hakuhä. Mwathani arogocwo na Ngai witå nä egå twarana hamwe na ithuĩ. Mũthamaki ũyũ wa thamaki ndegå gå tiga wakorwo ũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake. Ngai ũyũ mwene thayũ ndegå kũima thayũ wakorwo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wĩna thayũ ũrĩa we arekereirie. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mũthamaki ũyũ wa thamaki ndekwaga gũthamakĩra ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku werirĩria agũthamakĩre. Ũguo nĩ kũmwĩta ũkũmwĩta na ringaringa mũrango ũmũhingũrĩre tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie ũthamaki wa Jesũ witũ, angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie ũthamaki wa mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra gũikara ũhoro-inĩ. Wĩtĩkĩre gũikara gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩna gĩtarĩrio. Nĩgetha tũtaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ meciria-inĩ, ngoro-inĩ, muonere-inĩ wa maũndũ ona mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ. Na Ngai ũyũ akorwo arĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũcenjerio nguo nĩwe ũgũtua matua. Ũhoro wa gũcenjerio nguo niĩ nĩ niĩ ngũtua matua. Nĩgetha humbwo gatani mũthemba mwega. Gatani ĩna riri wa Ngai. Gatani ĩrahumbwo andũ arĩa amũre. Andũ arĩa monjorithĩtie taranda wĩra-inĩ wa Jesũ Kristo, wĩra-inĩ wa Ngai, wĩra-inĩ wa ũtatũ mũtheru. Ũgetĩkĩrĩka ũgacenjerio gatani mũthemba ũrĩa mwega nĩgetha ũkũrĩkane. Wakũra gũgakũrĩkana gũkamenyeka na ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na Ngai ũrotũrũĩrĩra na ũtũhotanĩre. Mbara ciothe na thugundo ciothe cia Saitani ũtũtigithũkanie nacio. Mĩbango yothe Saitani arabanga na andũ ake, metha cikarĩirwo igĩcirĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ tũciharaganĩtie na thakame ya Jesũ Kristo. Aya nĩ megũtoria na nĩ mekuonjorithia taranda ciao. Irio manengerete nĩ mekuonjorithia. Irio mahete nĩ mekuonjorithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio. Kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio. Nĩgetha Ngai ũyũ onekane igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgũrĩrio 19. Tũtiagĩkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 5. Tukiamba gũthoma reference ino ya 16, tugithoma reference ino ya 11, umuthi nĩ twathoma 8, noguo kiugo kĩu kĩbangĩkĩte. Na noguo kĩbangĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩngwendaga tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kũgũrĩrio 18 kamũra-inĩ ka 7 okorwo ndirahĩtia. Reke ndore.
ya tuthome kamũraini ga gatandatũ na ka mũgwanja thĩinĩ wa kũgũrĩrio 18 tuthome kamũraini ga gatandatũ no mũno reke tuthome ka mũgwanja ni ga gatandatũ na ka mũgwanja ndikũhĩtĩtie maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũhei o ũrĩa we araheanaga na mumuthukire maita merĩ ma ũrĩa ciĩko ciake cigana. Bwana asifiwe sana. Akorwo ciĩko ciaku nĩ maita 5 thukĩrwo maita 5. Akorwo kĩheo gĩaku kĩ level ya maita 10 ũheo maita 10. Mwathani arogocwo. Mũhei o ũrĩa we araheanaga na mumuthukire maita merĩ ma ũrĩa ciĩko ciake cigana. Gĩkombe kĩrĩa araringanagĩrĩria ndibei-rĩ mumuringĩrĩrie maita merĩ makĩo. Tathikĩrĩria laini ya mũgwanja. O ta ũrĩa aratũire egocete na agacanũka-rĩ mũhei kũnyarirĩka ona kĩeha cigana oro ũguo, tondũ atũire eĩraga na ngoro atĩrĩ njikaire haha ndĩ mũthamaki ndirĩ wa ndigwa niĩ ndirĩ hingo ngarĩo nĩ kĩeha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia na Ngai arotũthura na atwamũre tũtuĩke andũ amũre kũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũndũ ũrĩa ũraheana nĩ ũgũthukĩrwo ũguo. Mbegũ iria ũrahanda nĩ ũgũthukĩrwo ũcio. Ũheani ũrĩa ũraheana ũgũthukĩrwo ũguo. We gũtha gĩthũri ũkwĩgũthĩrwo gĩthũri. Ũiga ndũrĩ wa ndigwa we ndũrĩ mũkĩgu ũthiĩ ũkonjorithĩrie mũndũ mbeca toro. Niĩ ngathũkũmĩra itonga ciĩ toro nĩkĩo na rĩngĩ matekũrathimwo. Tũkire gũthũkũmĩra itonga ici ciĩ toro ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ njaguti ciawe nĩ thĩna waku. Ndũngiuma lebo-inĩ ĩyo ũgũtũra lebo-inĩ ĩyo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona mwarĩrie waku na mwĩkĩre waku wa maũndũ reke ũkorwo ũkĩgocithia Ngai. Mũiguĩre waku na mũtaũkĩre waku wa maũndũ reke ũkorwo ũkĩambararithia rĩtwa rĩo rĩ hinya na rĩtwa rĩo rĩ ũhoti. Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ ũririkane mũno o ũrĩa ũraheanaga noguo kũheo. Nguo ĩrĩa wĩrirĩirie nĩyo ũkũhumbwo. Nguo ĩrĩa wĩrirĩirie nĩyo ũkũhumbwo. Ũtugi ũrĩa ũtuganĩte naguo nĩguo gũtugwo naguo. Wonjorithia taranda yaku wega ĩrĩ o ũtugi nĩ ũkuona ũtugi. Ĩrĩ o tana nĩ ũkuona ũtana. Na ũhoro wa kũhumbwo nguo ĩno ya andũ arĩa amũre nĩ ũkũhumbwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Teke tũthome o kũgũrĩrio 18 thĩinĩ wa kamũraini ka 11 tũrũge hau tũrũgame kamũraini ga 11 na tũrĩ ũrutani-inĩ ũngĩ na no tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel no tũtikũingĩra thaa ici no tũkũingĩra ihinda rĩa kinya. Ta ingĩra thĩinĩ wa kũgũrĩrio 18 mũraini wa 11. Ahũri a biacara a thĩ yothe onao no kũmũrĩrĩra makĩmũgirĩkagĩra nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wĩcoka kũgũra thũgũrĩ wao. Tareke ngwĩre ihinda rĩa biacara ciothe nĩ igũkinya mũthia. Ihinda rĩa mawĩra mothe marĩa tũtĩte nĩ megũkinya mũthia. Ihinda rĩa thũgũrĩ ũrĩa wothe tũthũgũranaga nĩ ũgũkinya mũthia. No kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũra kĩrũgamĩte. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũra kĩrũgamĩte. Ũhũri wa biacara wothe nĩ ũgũkinya mũthia. Onjorithio the ũhoro wao nĩ ũgũkinya mũthia. Onjorithio the indo iria monjorithagia nĩ igũkinya mũthia. No iheo cia Roho Mũtheru itiĩkinya mũthia.
uruti wa wira wa Ngai ndwikinya muthia. Maundu maria tuonaga na maitho na tukona tarimo mena uhoti na tarimo mena hinya ni megukinya muthia. No kiugo kia Ngai, kiheo kiu hetwo kia Ngai kirutithie wira arikio. Kiu nikio gigukwaririria hindi ya ruo yakinya, hindi ya thina yakinya, hindi ya maithori yatuika ya gukinya. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu aroturirikana muno. Turi thiini wa kuguuririo 19 na turi thiini wa urutani-ini witu. Nigwenda o mundu amenye ni etikiritio na ni ahitukite kigeranio gia kuhumbo nguo ino ya gatani muthemba uria mwega. Noretikirio niki? Tondu wi mwamure. Naguo wamuri uyu wa gukinyirira atia? Tondu ni uhetwo taranda ukonjorithio ria itari. Ugakihokerwo muoyo umwe, ukehokerwo mioyo iri, ukehokerwo mioyo 10. Ngai uyu aroguturia na Ngai uyu arogutungata. Ngai uyu arokwihokera maundu mangi manene. Arokwihokera mioyo ingi mingi umitungate umierekeirie Jerusalemu. We niwe wihoketwo na niwe wiroreirwo. Wonjorithie taranda yaku ya urutani, wonjorithie taranda yaku ya mahoya, wonjorithie taranda yaku ya kuhunjiria andu kiugo kia Ngai. Na ti uhuri andu biashara, ni warie mugambo wa Ngai uria utari. Ni warie kiugo kia Ngai uria gitari na uria kihana. Na ndukendie kiugo giki, ndukagarure kiugo giki, ndukongerere, ndukaikuongererwo matuhuhu, ndukarutarute, ndukaikurutaruto muteini wa muoyo. Ngai uyu aroguteithia na Ngai uyu arokuririkana. Ngatia na ngagoca Ngai ni tondu wa ihinda riri atuhete. Ariu na ari aithe witu, tumaniririe na twikirane hinya. Rekei tumire tuonjorithie taranda cia wira wa Ngai, tondu nguo ino irahumbo andu aria amure, aria marutite wira wa kugocithia ithe witu, wa kuingiria mioyo uthamaki-ini wa Ngai uria we. Ndukamakio ni uria thi irorite, ndukamakio ni uria thi iroiga, ndukamakio ni uria arata aku matarie, makio ni ngwataniro yaku na Ngai. Andu arika riaku matigagutahe, nigetha muthie maruga-ini maria mainagirwo nyimbo iria itagiriire, muthie magongona-ini maria mataragocithia Jesu witu, matigagutahe. Ndugatahwo ni maundu ma unduire, ndugatahwo ni maundu ma thi. Ikara kiugo-ini kia Ngai, ikara umenyo-ini wa Ngai witu, ikara utauku-ini wa Ngai witu, tondu Jesu Kristo akiuga ngano na thawani ireko ikuranire. Atina muhandi wa mbegu ni okire, akihanda mbeu na akioria muru, agioka akihanda itindire. No Jesu akiuga ni ireko ikuranire. Ngano yagethwo ikio ikumbi, na itindie riohwo iteya ria gucino. Uguo ari na rithe witu tiga kumaka, ni gukuranira na thawani, ni gukuranira na itindiri, tiga kumaka. Menya we niwe wamuritwo wi ngano, we niwe uthuritwo wi wa kuonjorithia taranda, wi wa kuonjorithia taranda. Ngai witu arokuririkana na Ngai witu arokuhotanira. Tungiaga gukiria hau tutingiuga tutithomete, na rucio ni tukaingira no ndungi o thiini wa kuguririo 19. Ndikwenda kwamba kugweta tondu gwetagwo kagea mbara nyingi, reke tukaingira naguo o uria Ngai witu atuteithĩtie. Na ndimwire ndigenetio ni inyui ni tondu woguo mukoretwo munyitiriire wira uyu wa Mwathani, ndikuo kana itarikuo.
niĩ ti niĩ ndĩmwathaga, nĩ Ngai ũmwathaga. Ona gũkorwo mwĩho nĩ Ngai ũmwathaga, gũkorwo mũgĩthikĩrĩria ona marudio nĩ Ngai ũmwathaga. No twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩrirĩirie ũhoro wa nguo ĩno ya ũthingu ĩno ĩkũhumbwo andũ arĩa amũre, kĩonjorithie taranda ĩyo wĩnayo nyinyi. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ũtondoiraga ndũgũtondoira rĩngĩ, wakorwo nĩ ũcitamaga ndũgũcitama rĩngĩ, tondũ rũrĩmĩ rwaku Ngai witũ nĩ arwamũra rũthiĩ rũkahunjie ngoga yake, rũthiĩ rũkahunjie kiugo gĩake, wonjorithie taranda yake heo kĩu wĩnakĩo, kĩu kĩrairwo, kĩu kĩroneka ta gĩtarĩ kĩene, Ngai nĩ egũtũma kĩgĩe kĩene. Na ndakũririkania rĩngĩ ngwĩre atĩ nĩ Ngai wakũrutire rũkũngũ-inĩ, nĩ Ngai wakũrutire gĩcegũ-inĩ kĩa mbũri, nĩ Ngai wakũrutire ũrĩmi-inĩ wa mabuti, nĩ Ngai wakũrutire ũtui-inĩ wa macani na ũtui-inĩ wa kahũa. Ngai nĩwe wakũhingũrĩire njĩra hau ũrĩ ũkinya hau ũkinyĩte, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ Ngai wakũhingũrĩire. Nakĩo kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai gĩa gũkorwo nĩ ũrathoma kiugo gĩake na ũgakĩigua na ũgagĩtaũkwo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkareke gĩthikwo tĩri-inĩ. Angĩ mahingũrĩirwo njĩra nĩ iheo ciao cia ũini, angĩ makĩhingũrĩrwo njĩra nĩ tondũ wa ũhunjia na ũtungatĩri wao, no marĩa manyua na mahũna makĩriganĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli. Ngai arogũteithia ndũkanae kũriganĩrwo nĩ wega wake. Rekei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, mũrĩithi ũrĩ thayũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kamwanya gaka ũtũhete na ihinda rĩrĩ ũtũhete. Ndeithia nyonjorithie taranda yakwa, ndikamĩthike tĩri-inĩ, na ndikae kwaria ciugo ciotũrĩka ta iria irario nĩ thĩ. Thĩno ũmĩhete ũũgĩ mũingĩ, ũkahe andũ a thĩno ũũgĩ mũingĩ, na makoimĩra makarĩa makahũna na makagĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ, makahitha taranda ciao tĩri-inĩ, makario tũrĩka, ona makambĩrĩria gũkũruma we mwathi witũ. Ndagũtĩa na ndagũkumia Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ ithuĩ tũtikũra na tũtikuma wega-inĩ waku. Tũhotithie mũno gũikara kiugo-inĩ gĩaku, tũrũwĩrĩre mũno no tũhithũrĩrie maũndũ marĩa mothe mahithĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Mĩbango yothe ĩrabangwo mĩũru tũbangũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetie security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩa mo, tũtoranĩrie no tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ndametiria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha mahote kuonjorithia taranda iria mahete, nĩ tondũ wa nguo ĩno ya kerĩ ĩrorete gũtũhumba, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũgũtũhumba nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩte, na ithuĩ nĩ tũgũkũrĩkana kĩrĩndĩ-inĩ gĩa thĩ, nĩ tũgũkũrĩkana kũrĩ bamĩrĩ-inĩ citũ, nĩ tũgũkũrĩkana nginya na makambuni-inĩ kũrĩa tũrutaga wĩra, na nĩ tũkwanĩrĩra mũno na tuge Jesũ nĩ mwathani, tũtegwĩtigĩra ũndũ na tũtekũmakio nĩ ũndũ. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra ũthamaki waku, tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ ũroka kũgĩra kanitha, tũtigwĩtigĩra. Na ithuĩ tũrĩa mwena waku kũna, nĩ tũgũtũra tũgũtĩithĩtie na tũkũgocithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Jehova, rĩithia andũ aya, ũrathime wĩra wa moko mao, monekanĩre mũthenya na ũtukũ. Arĩa mehokekaga tu na icunjĩ cia 10 marathime, arĩa mehokekaga na mĩhothi ya kawaida marathime, arĩa mahingagia pledge ciao marathime. Jesũ me guoko-inĩ gwaku, ũmatungate maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wĩ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ, twaiga ũtungata ũyũ moko-inĩ maku. Hũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, hũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndenengerana moko-inĩ maku, ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ndoiga nĩ ndahonoka na nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa marĩa matũũraga manyumĩte thutha na marĩa ndũraga njĩkaga. Ndatua matua ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ.
nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhonokia athuri aya, nĩ kũhonokia atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahitha aya mahonoka guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa aya wakũra waganu-inĩ, ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa aya wahonokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmatungate arĩ we. Jesu mũrĩithi mwega marĩithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega. Tuonane mathaa ma rũcinĩ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩ ngũhoya tũkahoyanagĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. To tũratigana ũgakorwo mwĩrĩ nĩguo ũcio ũkatakwo nĩ homa, ũgeka atĩa, ũkarũgamia maũndũ maingĩ. Na tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kuorota na kuoha wĩra wa Ngai, matigecirie nĩo mahotanĩte. Gũtirĩ ihoya rĩao rĩiguĩtwo, ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Bye bye, God bless you.